President wa China Xi Jinping nĩ erĩte mabũrũri marĩa makoretwo makĩnyitanĩra na China kĩwonjoria kuma gĩtarũ kĩa Africa atĩ gũtirĩ mĩkana o yothe ya kĩũteti ĩnyitaine na mabirioni ma ngombo iria China ĩkoretwo ĩkĩheana. Mĩario ĩno ĩrutĩtwo kĩgomano-inĩ gĩa gatandatũ kĩrĩa kĩretwo Forum on China Africa Cooperation na kĩrĩa kĩorotereirio kũgacĩrithia ũkũĩ na motungata megiĩ maina na ũtambia wa indo gatagatĩ ka bũrũri wa China na mabũrũri mangĩ, na kĩrĩa President Kenyatta nĩ ũmwe wa anyiti itemi bũrũri wa Kenya ũgĩtanywo kũgunĩka. China's actions have demonstrated that a stronger Africa is seen as an opportunity to invest in rather than as a problem or a threat. And China has continued to lead the way in showing what is lost in not engaging and partnering with Africa. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ, President Xi Jinping nĩ arugũririe mũtaratara wa mũigana wa dora bilioni 60 kũrĩ Afrika. Xi Jinping akiuga bũrũri wa China ũrĩa ũrĩ na andũ bilioni 1.3 nĩ wĩharĩirie kũnyitanĩra na Afrika ĩrĩa ĩrĩ na andũ bilioni 1.2 kĩwonjoria, ona gũtuĩka kũrĩ na nganja ũrĩa ngombo ici ikarĩhĩka. We want an Africa where the guns will have been silenced and where all its people live in peace and security. It is an Africa with a strong cultural identity, common heritage, shared values, and ethics. Importantly, it is an Africa whose development is people driven, relying on the capability and the potential of its people. Angĩ a atongoria kuma gĩtarũ kĩa Afrika nĩ hamwe na Cyril Ramaphosa wa South Africa, Idris Deby wa Chad, Omar Gure wa Djibouti, Mohamed Buhari wa Nigeria na Paul Kagame wa Rwanda gatagatĩ ka angĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u.